O rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ igĩrĩ nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩorotete ũtongoria wa thirikari akiuga gũtirĩ ũndũ mwega Akenya mangĩganĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. The Kenya Kwanza regime has been at once mischievous, ruthlessly self-serving and intentionally oppressive. Its policies and practices throughout the year have been gleeful, happy-go-lucky and autocratic. Kalonzo oho akiuga bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ kuona gatiba no ĩthiĩte na mbere na kwagararwo makĩria harĩ kwaga kũmba komishoni ya IEBC ĩrĩa rĩu ĩhĩtũkĩtwo nĩ ihinda gĩgatiba kuona kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire gũkorwo yũmbĩtwo mĩaka ĩtatũ mbere ya gĩthurano kĩnene. This matter of IEBC is the most urgent issue. The people of Banisa constituency lost their member of parliament over a year ago. They're still waiting for a by-election and others. Why disenfranchise Kenyans? Because of political expedience. Oho nĩorotete thirikari akiuga nĩnyitĩte itemi harĩ gũcerithĩria gwa kũmbwo gwa komishoni ĩno akiũria President William Ruto kũheana mwerekera kuona nĩoĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. It is the ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. The truth of the matter is the state interfered, okay, to make sure that Koki Muli's name is not forwarded. Kũrĩ ũguo, Kalonzo erũmĩte kĩni kũmũrĩka marĩa marahanĩka thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza ategwĩtigĩra. We will give direction not too long from now. Prepare for the start of what I call the final liberation of our country. Ona Kenya magĩthiaga na mbere kũgirĩka nĩ kũritũhĩrwo kwa mũtũrĩre, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte ndegũtigithĩria kũmũrĩka marĩa moru marekwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Karen mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.